Igongona-inĩ rĩa kũigĩrĩra mũthingi wa mwaka wa wabici ya gĩkundi kĩa Amboseli Ecosystem Trust rĩrĩa rĩrehete hamwe anyiti itemi na atongoria kaunti-inĩ ya Kajiado, ũhoro wa haranio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka nĩ warĩrĩirio kũrũmĩrĩra gĩko kĩa ica ikuhĩ kĩa njogu gũtharĩkĩra andũ na kũragwo itũra-inĩ rĩa Rombo. Ndovu 3 iliuawa na wananchi kutumia mkuki, na ni ile uchungu ambaye hawajaona, ambaye mtu ambaye angechukua mambo kwa haraka ili kuweza kuzuia wananchi wasiue ndovu. Tunaomba wananchi wasichukue sheria mikononi mwao. Sisi tunaomba community elders, apparatus ya serikali, chiefs na county government na leadership yetu ya all partners tukae pamoja na tuweke mikakati yetu juu ya meza, na hakuna kitu hatutaweza kusuluhisha. Munini wa gavana wa Kajiado Martin Moshisho akiuga rũhonge rwa KWS rũrĩ na mũbango wa gwĩkĩra rũgiri rwa thitima nĩguo kũrigĩrĩria nyamũ kuma rũnyanjara-inĩ rwa Tsavo na kũhithũkĩra cikaro cia andũ. A stretch ya kilomita 80, 80 kilometer stretch, ili kuhakikisha kwamba kutatokea eneo ambalo wanyama hao wanaweza fika na eneo ambalo wananchi watakuwa wanatembea bila mahangaiko ya hao wanyama. Na kuona ũmwe wa maũndũ marĩa mararakarĩtie aikari a Rombo nĩ mahiũ mao kũnyitwo nĩ maabitha a KWS, mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩtwo kũrĩ mũingĩ makĩrwo metheme kũingĩraga nyanjara-inĩ cia nyamũ matarĩ na rũtha. Mwananchi akishikwa ndani ya park, either kwa sababu ya mifugo kulisha ndani ama kwa sababu ya ajili za vitu zingine, tutahudumia wananchi vile ambaye wanafaa kuhudumiwa, ile ambaye mtu wakati unashika. Ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ bunge ya bũrũri rĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩrabatarania nĩguo gũtigĩrĩra mathĩna ma ngucanio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka nĩ manyiha. Wabunge ambao wanatoka kwenye sehemu kame na sehemu ya wanyama pori kama Kajiado na sehemu zingine waweze kuhakikisha kwamba kuna budget za kutosha. Wabici ĩno ya Amboseli Ecosystem Trust yarĩka gwakwo ĩratanywo kũrũmbũyania na maũndũ ma kũgacĩrithia ũmenyereri wa nyamũ cia gĩthaka rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa Amboseli. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.